13 Maandiko makiuga atiriri nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe. Nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremiah 29:13. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anarika gũkorwo agĩcemania na Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anarika gwetha Ngai. Nĩ twanetha Ngai na tũkera Ngai nĩ tũgwethete na tũtikuonete. No Ngai nĩ aratũhe condition atĩ angĩkorwo nĩ tũkenda kũmuona nĩ tũmwethe na ngoro citũ ciothe. Nĩ tuona korwo thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte kana situation itiganĩte, ũgakorwo wĩna mũrwaru na mũrwaru ũcio ũkamenya haha gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia o tiga Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ wethaga Ngai mũno makĩria, no mwethaga na ngoro yaku yothe. Hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo wetigĩirie kĩndũ kana mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩra Ngai wakorwo ndũgũka mũrwaru witũ no egũkua. No nĩ tuona korwo thĩinĩ wa situation iria tũrabatara kĩndũ ta mbia cia nyũmba kana school fees, nĩ twethaga Ngai no tũtirĩkagia rethi ya kũmwetha. Nĩ tũmwethaga na tũkanjia kwĩyethera ũteithio witũ wa na hau kando. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguaga kwĩra ũyũ wĩrungura mũgambo wakwa, nĩ ngũiguaga kwĩra ũyũ ũratũthikĩrĩria, nĩ ngũiguaga kwarĩria mũndũ ũyũ ugaga niĩ nĩ njethaga Ngai na ndimuonaga, ndĩmwĩre ngoro henjeku Ngai nĩ amĩtĩĩte mũno makĩria. Na rĩrĩa wetha Ngai na wamwetha na ngoro yaku yothe ndarĩ ahitha ũthiũ wake. Rĩrĩa wakinya mũico na wamenya niĩ ndirĩ na ũteithio ũngĩ oro tiga Ngai, na Ngai waga gũka haha nĩ ngũconoka, nake Ngai nĩ akoragwo mũigua tha, nĩ atũiguaga, nĩ atũcokagĩria mahoya maitũ na nĩ etĩkagĩra kuonekana. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩno no assurance Ngai arakorwo agĩtũnengereria. Ũũ no mũhũri Ngai arakorwo akĩhũra akaiga nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona. Ngai witũ nĩ atwĩrĩte nĩ tũkamũcaria na nĩ tũkamuona. Iyo nĩ kuga atĩ rĩrĩa rĩothe wacaria Ngai nĩ ũkamuona. No Ngai na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ mũkanjaria na ngoro cianyu ciothe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgĩtĩkĩre gũcaria Ngai, no mũcarie na ngoro yaku yothe na nĩ gũkorwo akĩonekana tondũ nĩ Ngai mwega mũigua tha. Nĩ thĩinĩ wa Jeremiah 29:13. Hau nĩho kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩakorwo gĩkiuma. Ceceni hakuhĩ nawe.